Nĩ timu ĩkoretwo na mathĩna kĩondorita kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie mwaka wa 2007 ona thengia ya gũkorwo nĩ ya mũmwe kuma kaunti ya Nakuru. Florence Ofwenje akoretwo na timu ĩno gwa kahinda ka mĩaka 7 rĩu, na ona thengia ya gũkorwo na athaki magacĩrĩte wega na makĩka wega thĩinĩ wa timu ya bũrũri, timu ĩno ndĩkoretwo ĩkĩheo uteithio wa kũigana. Nilikuwa na 30 players. Ukiona turn up inakuwa poor juu wanasema hakuna kitu inawafaidi. Hawaendi tournaments, hawalipwi, hawafanyi nini, hasa clubs zingine wanasaidika. Kuringana na athaki oro ũndũ ũmwe na kocha, timu ĩno ĩrĩ kĩgera-inĩ gĩa gũthira, kuona athaki aingĩ nĩmambĩrĩirie kwĩyeheria makiuga atĩ ndĩrĩ na umithio kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie. This year kama hawataenda Nairobi on Thursday kwa sababu kuna trials ya Sitting Volleyball tena ichaguliwe Kenya team, hata mimi nda resign, county ni wa handover team ya walemavu kwa county, wajue nani atawa coach mwenye atajitolea. Tondu no korwo twina wathe witũ ri nĩ tũrageria kaũndũ tũngĩka oria tũrutagĩra wĩra na kũu njari nĩ tũrabatara ona kwendeka gũkũ andũ meyumĩrie matũhe mĩbira matũhe nguo tondu nĩ tũrenda twĩone twĩ ũmwe wanyu na nĩ tũgũkena tondu nĩ tũkuona hena handũ tũrathiĩ na mũtũririkane mũno. Kiroto kia athaki aya rĩu gĩkirie gũthinĩkana wona maga uteithio wa kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩbũrũri iria citanyĩtwo kũhanĩkĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthia wa kiumia gĩkĩ. Tumepeleka mabarua county na sehemu zingine kama Menengai au watu wenye wanadili nayo, na pia tumejaribu kwa mabanki lakini hatujapata response. Wakumahonokia rĩu nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru kũrĩa maikĩtie rĩtana ona gũtuĩka nginyagia rĩu matirĩ marona riboti oro yothe.